Ga kerĩ, ngathĩti ĩno ĩrĩ na rũhoro rwa kĩeha nginyagia karatathi-inĩ ga gatatũ no cia kĩeha. Twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Kasarani, he mũthuri ũretagwo Michael Habel Onyancha. Ararutaga wĩra na bengi ĩmwe na nĩaumire kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩrĩ ngumo kũrĩa barabara-inĩ ya Thika Road Dithemba 15, arĩ hamwe na mũirĩtu mũratawe ũretwo Mercy. Makiuma magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe no ndakĩmenyaga ũcio warĩ mũico wake mũthuri ũretwo Habel Onyancha. Athiĩ auma kĩrabu-inĩ gĩkĩ kũringana na mbica cia CCTV na andũ arĩa marĩ nao maraiga aumire thaa inya na nuthu cia ũtukũ magĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa aikaraga Kasarani. Mbica cia CCTV iramonania atĩ maingĩrire thaa 5 cia ũtukũ na mũndũrũme ũyũ nĩaremagwo nĩ kũithiĩ, athiaga agĩtũgũgaga. Aingĩrire nyũmba ĩno anyitĩrĩirwo nĩ mũirĩtu ũyũ ũretwo Mercy na nĩaronanio akĩhingũra nyũmba ĩrĩa mũndũrũme ũyũ aikaraga. Andũ arĩa mariganĩtie marauga thutha wa ihinda inini mambĩrĩirie kũigua inegene na makĩigua kũndũ kũu nĩ ta kũndũ kũrĩ na mbara. Ndagĩka nini cigana ũna mũtumia marigainie nyũmba akĩigua kĩndũ kĩa gũtha thĩ mu, akiuma akĩona magũrũ ma mũndũ agĩta caretaker wa nyũmba, na hau nĩho makorire mũndũrũme ũyũ agwĩte nĩ kĩriga kĩrarigwo kana nĩ kwĩikia eikirie kana nĩ gũikio aikirio ũtukũ ũcio. Mwĩrĩ wake ũrarĩ ũthũrimwo mũthenya wa ira kũrĩa thĩinĩ wa mocarĩ, no DCI kuma mwena wa Kasarani nĩ mararũgamirie mĩhang'o ĩno makiuga nĩ moete ũtuĩria wĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ ũretwo Onyancha. Karatathi ga gatatũ nĩ cia mũndũrũme ũngĩ mũkenya ũretwo Ngetich. Josephat Kibet Ngetich araikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico. Arĩ mũteng'eri hĩndĩ ĩmwe na nĩ athire agĩteng'era hĩndĩ ĩmwe agĩcoka akĩgĩa na nguraro kona itũũra-inĩ rĩtagwo Chesion kũrĩa mwena wa Bomet Central, kaunti-inĩ ya Bomet. Arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico, ngui ya mũndũ ũrĩa ũramwandĩkĩte wĩra nĩ ĩragũire swimming pool, agĩthiĩ kũmĩruta aratũngwo nĩ mũtino na arakuĩra kuo. Ngetich nĩ ateng'eraga no akĩgĩa nguraro agĩcoka agĩtiga gũteng'era agĩthiĩ Amerika atanacoka gũthamĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Mexico. Nĩ kĩeha kũrĩ bamĩrĩ yake. Mbica yake nĩ ĩhũrĩtwo haha na andũ a bamĩrĩ yake magĩcakaya matongoretio nĩ mami wao. Na cia karatathi kau ga gatatũ nĩ cia mũthigari ũmwe kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũrĩu, arakanio nĩ mũnene wake arerwo uma rĩu tiga thiĩ mũciĩ ũkahurũke. Aroire mũcinga araratha mũnene wake ũrĩa ũkomete thibitarĩ na nĩ arorire. Ci hau karatathi-inĩ kau ga gatatũ. Wĩ page? Ndĩ page.